Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya marushine thĩinĩ wa Theophilus TV.
Rekei tuhoe. Twanyiha muno nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twakwambararia muno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ ndakena rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ wa kũnjĩhokera. Nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhokera rũcinĩ rũrũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndioyagĩrĩra ũndũ ũyũ arĩ ũndũ wa kawaida kwarahũra kanitha waku na mahinda marĩa tũrĩ tondũ nĩ mogwati na ma mũtino. Warahũraga andũ arĩa wendete, ũthuraga andũ arĩa wendete, wamũraga andũ arĩa ũngĩrutithania wĩra nao, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩamo mehokere thiri ciothe cia wĩra waku. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe Mwathani. Ndahoya kũhithwo nĩwe we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko arĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha njiguĩrĩra tha, na tondũ nĩ ũrĩ hinya reke hinya waku wonekane igũrũ rĩakwa. Ngoro ĩno yakwa mĩtherie no mĩamũre Mwathani. Reke ndikanagĩe na kĩnyiria kũrĩ andũ arĩa ũnengerete ndungate Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndũkanareke thinĩkanie mũndũ ona ũmwe. Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ wega mũrĩithi mwega. Ngai ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ kũrĩ na ũru wothe ũrĩa Saitani aharagĩrĩria werekeirie kũrĩ andũ aku. Twĩtiganĩtie na ũru ũyũ wothe Mwathani. Twĩtigithũkanĩtie na ũru ũyũ wothe Ngai witũ. Tũgetigithũkania naguo kũna. Tũkeoha itharaita rĩaku kiugo gĩaku nĩgetha tũtorie mbara cia mũcukani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ tondũ nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, reke ũhoti waku wonekane. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ũrehanĩte na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtigũtarĩte na tũtionete hinya wa kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ũtwĩkĩrĩte hinya, nĩ ũtũhotithĩtie. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai wĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Athuri aya na atumia tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũhotanĩire. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo tũmenyereire. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũguo ũtũririkanĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo gũkũ thĩ guothe na kũu matu-inĩ. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, tũririkane no tũtoranĩrie, tũririkane no tũhotanĩre. Jesu kĩgongona gĩtheru, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũtikũhoya ngai cia mbari. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndĩracokia ngatho Mwathani, nĩ magongona marĩa mothe ndungata ici irutĩte. Aya nĩ marutĩte magongona ma maciaro ma mbere, nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ marutĩte sacrifice nene. Ngai kĩgongona kĩama ya gũgũtungatĩra, tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki. Nĩ njoketie ngatho nĩ arĩa othe marutĩte first fruit, na arĩa othe marathiĩ na mbere na kũruta, nĩ arĩa othe marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ arĩa othe marutĩte mĩhothi yao. Ndĩracokia ngatho nĩ wĩra wothe ũrutĩkĩte, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani. Ngai wakwa Mwathani
mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku hotithia gũthaithanagĩrĩra ngoro ici cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ngaria kĩrathimo igũrũ wa ngoro ici mwathani nĩ tondũ nĩ merutanĩirie. Ngai wakwa mwathani wakwa, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, ti kũndũ kũngĩ matangĩroria mbeca ici, ti kũndũ kũngĩ matangĩroria magongona mao, no nĩ ũmehokeire kũruta kĩgongona-inĩ gĩaku, ti wĩra matarĩ naguo na mbeca. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩwe ũrathimanaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, ona airĩtu mũrĩithi mwega, maririkane no marũĩrĩre, mahotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũhanda mahandĩte, hĩndĩ ya kũgetha nĩ gũkinya, nĩ kũhanda mahandĩte. We Ngai mũigua tha maririkane, we Ngai mwene ũhoti maririkane. Jehova Ngai hĩndĩ ya kũgetha yakinya, reke moko mao matigatuĩke moko ma kũhurunja, reke matigatuĩke moko ma kũharagania, reke matuĩke moko ma gũcokanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mweri ũyũ wa mbere wa Januari ũrĩa watwarĩirie na mũgambo mũnene ũkiuga nĩ mweri ũkoragwo wĩ wa maciaro ma mbere ma mwaka ũyũ mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mataũkagwo, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mamenyaga, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa meyohithanagia na Ngai wakwa mwathani wakwa na wĩra ũyũ, no kamatongoria no kamarĩithia no kamamenyerera. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Ngai, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũtugĩte ndungata ici naguo, nĩ njoketie ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire, nĩ ngenetio nĩwe Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ti itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa atumia aya, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa anake aya na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa biacara citũ iria tũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aitũ kũmahonia, nĩ ũhonetie atumia aitũ, nĩ ũhonetie ciana citũ, nĩ thengiũ nĩ ũhonetie aciari aitũ. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku mwathani. Kwaya gũkorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũngĩrĩ maithori-inĩ na kĩeha-inĩ, ũtũtigithũkanĩtie na athuri aitũ na atumia aitũ, no nĩ ngũgũtĩĩa we mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũmahonetie na ũkamaririkana. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrũĩrĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru nĩ ũririkanĩte andũ aku, nĩ ũhotanĩte mwathani. Nĩ kũrĩ na mawĩra marĩa nyamũkĩrĩte, nĩ kũrĩ maratuĩrĩirwo gĩkuũ mathire biũ, mathengio mang'ũrio nĩ ndaimono, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ tondũ thiri-inĩ ciaku nĩ ũguũragia, ũkonania njĩra ya muoyo nĩ ĩrĩkũ, ũkonania njĩra ya gũtorania nĩ ĩrĩkũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ bairo ciao nĩ cioimĩte, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we ũharaganagia mĩbango yothe ya Saitani, we ũharaganagia mĩbango yothe ya ndaimono. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtĩagwo gũkũ thĩ na ũgatĩĩrwo matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno Jesũ witũ. Nĩ njũĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai hinya witũ, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũhoti witũ. Nĩ ũtũhotanĩire mwathani, nĩ ũtũririkanĩte Ngai, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa magegania. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakwambararia mũno mũthamaki mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngatho Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ ngatho mũrĩithi mwega, nĩ ngatho Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra wamũkĩre igongona rĩa ngatho rĩrĩ tũnyitanĩire na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wamũkĩrĩte magongona maitũ, nĩ wamũkĩrĩte maciaro maitũ ma mbere, nĩ wamũkĩrĩte mĩhothi itũ mwathani, nĩ wamũkĩrĩte 10% itũ mũthĩnjĩri mwega, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkĩamũkĩrĩte. We ti itherũ wĩ Ngai, we ti itherũ wĩ Ngai,
we titherũ wĩ Ngai nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndakwambararia mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndagwĩtigĩra mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ aya Ngai kĩgongona kĩama maratangĩka meciria ehera gũtangĩka gũkũ kwa meciria aya marĩ na ũru ngoro thengia ũru ũyũ wa ngoro aya marĩ na meciria mathũku Ngai mahe meciria matheru Jesu mũthamaki wa thamaki we ũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku thayũ nĩ waku Ngai gĩkeno nĩ gĩaku Ngai ũnene nĩ waku mwene thayũ we mwene ũhoti Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twakwĩnyihĩria mũno ndanengera na mawĩra ma athuri aya ndanengera na mawĩra ma atumia aya mawĩra ma anake aya na airĩtu aya na mĩciĩ yao mũthĩithi mwega ndanengera na mawĩra maya moko-inĩ maku ngĩmatheria na ngĩmamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩmatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono ngĩmatigithũkania na ũru wothe wa Saitani ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ we wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ wĩ Ngai thayũ witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mũnene wa nene we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ we mũrutani wa arutani we mũthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we nĩwe tũgũtungata na nĩwe tũgũtũgĩria rĩtwa rĩaku rĩroneneha amũkĩra ngatho citũ mũrĩithi mwega amũkĩra ngatho citũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno amũkĩra ngatho citũ we Ngai ũtũtugaga na ũgatwĩka maũndũ manene amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte amũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũtigithũkania na magongona mothe ma ndaimono ũgatũtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano ũgatũthara ũgwati-inĩ ũgatũthara gĩkuũ-inĩ ũgatũruta kiugo gĩaku Mwathani ũgatũthomithia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũgũtũgĩria nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwambararia nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũkwĩnyihĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru twĩiga moko-inĩ maku Ngai twĩiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩama wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ nĩ ũtũgitĩrĩte nĩ ũtũhotanĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mĩkosi nĩ ũtũtigithũkanĩtie na roho wothe wa mathĩna nĩ ũtũririkanĩte Ngai ũgatũhe mĩhũmũ ya mwĩrĩ ũyũ na ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga nĩ ũhotanaga ũgatwĩhokera kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai hamwe na ithuĩ wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai kĩhoto gitũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩogocagwo kũu matu-inĩ na ũkoinamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe magaturumithia ũthiũ wao magũrũ-inĩ maku makiugaga gũthera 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 nĩwe kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi nĩ twakwambararia mũno wĩogocagwo matu-inĩ na wĩogocagwo gũkũ thĩ nĩwe ũratigĩirwo hinya wa thĩ na wa igũrũ nĩwe ũratigĩirwo hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ nawe ũrera arutwo aku iyũkiai roho mũtheru nĩ thengio nĩ kwaga gũtũtiga ũguo nĩ thengio nĩ tondũ wa roho mũtheru wa Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu mũthamaki wa thamaki
we mwene thayo mwene riri we mwene ohoti nitwakuinamirira rucini ruru nitwakunenehia muno nitwakugoca muno nitwakwambararia muno wi Ngai hamwe na ithui wi Ngai mwihoko witu wi Ngai gikeno gitu wi Ngai thayo witu we niwe Ngai uhotani witu ritwa riaku rirotugira Jesu ni thengiu ni tondu wa gutuhotithia kuharagania magongona ma daimono na ithui tugatua matua mega na marumu na tukoiga tutikuinamirira mihianano tutikuhoya Ngai nyeni tutikuhoya Ngai taiguaga tutikuhoya Ngai taragia tugutura tukwambararitie muno we Jesu muthamaki wa thamaki we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai uhotani ni waku na hinya ni waku wewe wiki niwe ohonanagia wewe wiki niwe wohoranaga wewe wiki niwe uteithagia andu aku ni utwaranaga na andu aku ni twagucokeria ngatho ni twakunenehia muno tweiga moko-ini maku rucini ruru tumenyete thayo na gikeno niwe uheanaga tumenyete utugi waku niwe uheanaga tumenyete Ngai kigongona kia matu-ini wi mwihokeku njira-ini citu ciothe thii na mbere na guturirikana na gutuhotanira nituguthii na mbere na kwaria ngoga yaku nituguthii na mbere na kwanirira na kuheana uhoro wa ngoga yaku kiugo giaku nitugukihunjia tuhe ugi uria wama na uhoti uria wama na ugitiri uria wama umanaga na kuriwe ni thengiu Jesu kigongona githeru twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno haria tutangikinyirika ni saitani haria tutangikinyirika ni daimono haria tutegukinyirika ni thu cia uhoro wa ma haria tutegukinyirika ni aria matenda kirira giaku haria matendaga uhoro waku Jesu ni thengiu ni gutuhitha ni thengiu ni guturithia ni thengiu ni gutumenyerera wi Ngai uiguaga tha wi Ngai uhotanaga ritwa riaku rirotura ritugirite tene na tene ni tondu ni ritwa riri hinya tweiga moko-ini maku tumenyete we niwe thayo witu we niwe gikeno gitu na niwe mwihoko witu we niwe Ngai uria tugutura tumburite na niwe Ngai uria tugutura tunenehetie niwe Ngai uria tugutura twaritie uhoro wake ni twakwinyihiria muno niwe tugutura tugite wi mutheru wi mutheru wi mutheru we Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki we mwene hinya we mwene utorania we mwene thayo we mwene riri ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki nitweiga moko-ini maku ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku ni itheru na riri hinya ritwa riaku ni riri utonga munene ni riri uhotani munene ni ritwa ritigiritwo guku thi na iguru na gutiri ritwa ringi tario nitwakuinamirira tukiuga wi mutheru nitwakuinamirira tukiuga ni uri uhoti nitwakuinamirira tukiuga we niwe Ngai witu we niwe Ngai witu titheru we wi Ngai tuiga wi mutheru wi mutheru wi mutheru guthera guthera niwe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno nitwakwinyihiria muno nitwakwambararia muno harurukia hinya na unene waku ni tondu wa thayo na riri ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogacira ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi makiumagara mathie mawira-ini na aria mari mawira-ini ndamahitha guoko-ini gwaku haria mategukinyirika ni saitani iria cioho-ini ciothe cia daimono aria Ngai kigongona kia mamatete magietha maririkane Ngai kigongona kia matu-ini aria ciahurunjitwo ni daimono ndacicokaniriria moko-ini mao Jehova maririkane no marathime riumagariro-ini riao na ihundukiro-ini riao ririkana andu aya mwathani ririkana ndungata ici mwathani ririkana kirindi giki Ngai wa iguru maririkane no meke maundu manene ndatheria meciria mao ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya Jesu Kristo ndametiria utugi wa matu-ini ndametiria uhotani wa matu-ini ndametiria riri waku Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga maiguirire tha we mwene thayo maiguirire tha we mwene riri biacara-ini ciao na mawira-ini mao maririkane ni tondu ni uri tha mahe roho wa ugi na umenyo uria umanaga na kuriwe niwe twetereire uhotani waku ni twetereire Ngai ututoranirie maundu-ini mothe ni tondu we niwe twendete tweiga harĩ
gĩkeno nĩwe ũheanaga, riri nĩwe ũhumbaga andũ aku arĩa wathura na arĩa wamũrĩte. Twĩiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa ũtugi waku, reke ũtũkinyĩrĩre rũciinĩ rũrũ, ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre, thayũ na gĩkeno reke itũkinyĩrĩre. Twĩiga harĩ we tũĩ nĩ ũtũtoranagĩria na nĩ ũtũrũagĩrĩra mbara nyingĩ. Twĩiga harĩ we tũĩ nĩwe gĩkeno, twĩiga harĩ we tũĩ nĩwe thayũ, tũĩ nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ iria irĩ mathukuru, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Aciari aitũ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ciana citũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩacio, arĩa tũruta wĩra nao twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩhokeku waku reke wonekane. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Mushayo ni jayaga maitho
Theophilus TV manyitanira na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao tarĩki 1 mweri wa 3 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofel ciingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofel ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona nene yothe mamĩambararia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona ahunjia othe mahoya mĩhianano niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi, nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo. Ũkai tũhoe tũgĩthathaiyagia Ngai nĩ gũkorwo Ngai nĩ kĩrathimo na nĩ wa Theophilus TV manyitanĩire na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtanĩra nao tarĩki 1 mweri wa 3 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofel ciingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofel ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona nene yothe mamĩambararia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona ahunjia othe mahoya mĩhianano niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi, nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo. Ũkai tũhoe tũgĩthathaiyagia Ngai nĩ gũkorwo Ngai nĩ kĩrathimo na nĩ wa gũtũmagĩrĩria mahinda-inĩ maya na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda marĩa maroka. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera nĩwe, gũthinga nĩ ũthingĩte mũtũũra muoyo, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhotanĩire thĩinĩ ĩno yothe, nĩ wĩhotanĩire kũrĩa matu-inĩ, nowe wiki ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, nowe wiki ciũmbe inya iria irĩ muoyo cirathiĩ na mbere na thutha mwena na mwena igĩkũgocaga mũtũũra muoyo, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mĩena yothe yumaga huho, niwe wathanĩte mũtũũra muoyo. Tũgũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũkiuga gũthera nĩwe, gũthinga nĩwe mũtũũra muoyo, kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũra mũtũũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyamũra mũtũũra muoyo. Ndakũhe ũgoci wothe na ndakwambare na ndagũtũgĩria wĩorekagĩrĩria thayũ. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twetia thayũ, wĩorekagĩrĩria thayũ,
hinya nĩ waku, na ũgooci nĩ waku. Twetia thayũ ngoro-inĩ, twetia thayũ meciria-inĩ, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte. Twanĩrĩra tuoiga thayũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ nĩ matua mega na marũmu matua ma gũgũcokerera Ngai. Aya matikoragana rĩngĩ, aya matigaita thakame rĩngĩ, aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we wonaga hitho-inĩ, thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tarĩki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima. Bishop John Githiri. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ wega nyambe njĩke thauti ĩyo nĩgetha tũtikarute wĩra wa tũhũ mũno. Ngai witũ aromũrathima rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungate, tũmũgocithie na tũmũtĩithie, na twanĩrĩre tuge mũno Jesũ nĩ Mwathani, gũtekũmakania ũrĩa thĩ ĩno ĩbangĩte na ũrĩa thĩ ĩno ĩikarĩte. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa hinya wake. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngakena nĩ thayũ ũrĩa Ngai ahete, nĩ kũhonokia kũrĩa Ngai witũ ahonoketie, na nganyiha mũno na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũtherie kĩgongona kĩa Ngai, twamũre kĩgongona kĩa Ngai, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Hinya wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtorania wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wĩhokeku wa Ngai wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ twagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Thambia meciria makwa Ngai, thambia ngoro ĩno yakwa, thambia mwĩrĩ ũyũ wakwa, ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa, ũndekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti.
ndarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ngĩkwĩra tũthererie kĩo no kĩamũre, tũhe ngoro njega na meciria mega wĩra-inĩ waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngĩtĩkia Ngai nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtũhotanĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũtũiguaga, tũiguĩrĩre tha no tũnyite guoko arĩ we. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte maũndũ maingĩ, ĩiyũrĩte mĩtandiũko mĩingĩ na ĩiyũrĩte maruo maingĩ. Ũhoi wa mĩhianano, Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ wambararĩte mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, no ithuĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twĩnyihĩirie. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ rũciinĩ rũrũ, na nĩgetha mabataro maitũ na maũndũ marĩa tũkwaria metĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ tha ciaku itũtũũragia, no twahoya ũthiĩ na mbere tu gũtũnyitĩrĩra na gũtũiguĩrĩra tha. Twĩ guoko-inĩ gwaku, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa magariũranaga na ithuĩ, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa marũaga mbara na ithuĩ, rũa mbara nao. Arĩa mathũkagia wĩra waku tũtigithũkanie nao, na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ twehererie rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ no magĩtĩire ndungata na ngomba ya wĩra waku Paũlũ hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, maũndũ marĩa tũkwaria rũciinĩ rũrũ, reke makorwo moimanĩte na kũrĩ we. Ndũkareke njarie maũndũ makwa, ndũkareke heane ng'ano ciakwa, no reke heane kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndĩrirĩirie kwaria kiugo gĩaku, ndĩrirĩirie ũũgĩ wa kiugo gĩaku, na ngerirĩria ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Kanitha waku mahinda maya wĩna ruo, wĩna thĩna, nĩ ũgereirio maũndũ-inĩ maritũ, tondũ andũ mena maitho ma kuona no matirona, andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Mĩgambo yaku ndĩraiguĩkana matũ-inĩ ma mũndũ, no mũgambo wa mũndũ na mũndũ nĩ ũraiguĩka matũ-inĩ ma mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ, reke ũiganwo nĩ maũndũ maguo, mawega maguo, ũtũtigithũkanie na maũru mothe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũhotanĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũtindanie hamwe na ithuĩ. Ũtũgitĩrĩte na ũtũhotanĩire na ũtũmenyereire. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
ma muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke ndikiurio thakame ya mundu ucio witete na uthulika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno rũcinĩ rũrũ rwega rwa Ngai. Arĩa kwao warĩ rũcinĩ thinacara ĩrorete na arĩa kwao warĩ gũkĩa kũrakĩa na angĩ kwao nĩ gũtuka kũratuka na angĩ kwao nĩ ũtukũ tondũ tũthiaga tũtiganĩte na mathaa matiganĩte. O ithaa rĩrĩ ũranjigua ũrĩ o harĩa ũrĩ gũtekũmakania nĩ ithaa rĩrĩkũ kana nĩ mũthenya ũrĩkũ. Ngai witũ akũrathime mũno na Ngai witũ akũgitĩre mũno na Ngai witũ akũhotanĩre mũno. Hinya wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na Ngai arotwarana nawe mũthenya na ũtukũ na Ngai akũgitĩre. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria tu na gũtũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai. Ngai ũyũ arotũririkana na akũririkane na Ngai arotwarana hamwe nawe. Na nĩ thengio nĩ tondũ wawe warahũkĩte, we ũtanogete, we ũtaiguĩte ũkĩmboeka, we ũratuĩria kĩrĩra harĩ Ngai, ndũratuĩria kĩrĩra harĩ andũ. Ngai akũrathime na agũtoranĩrie mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai nĩ akũhete kanya na Ngai nĩ akũhete ihinda, na ihinda rĩrĩ kwĩ hĩndĩ tũrĩrĩetha tũrĩage. Mahinda maya kwĩ hĩndĩ tũkũmetha tũmage. Ũguo rĩu ihinda rĩkinyĩte rĩa andũ gwĩka wega nĩ meke wega. Ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩa andũ kwaria kiugo kĩa Ngai nĩ makĩaria ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, ũtekũmaka na ũtegwĩtigĩra ũrĩa thĩ kuga na ũrĩa thĩ kwaria. Ndũkamakio nĩ arata maroria atĩa, nĩ andũ aitũ mekuga atĩa, nĩ andũ arĩa tũrutaĩra nao mekuga atĩa. Ũmakagio nĩ andũ ũkaga kũmakio nĩ Ngai waku. Tigaga kũmakio nĩ andũ, makagio nĩ Ngai waku. Bwana asifiwe sana.
Nĩngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32, na nĩngwendaga tũcoke thutha hanini o ibuku-inĩ rĩu rĩa Jeremia 32. Nĩngwendaga tũcoke thutha mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Na ngwendaga tũcoke thutha ĩta reference ya ibuku rĩa Jeremia, na nĩngwendaga twaranĩrie ũndũ wĩ haha niĩ nawe na tũcire, tondũ andũ a Ngai nĩ kwaria maaragia na nĩ gũcira maciraga. Kwĩ mĩrigo andũ matitikithagio ĩtarĩ yao. Kwĩ magerio andũ mahĩtũkagĩra thĩinĩ wamo matarĩ mao. Kĩgeranio ti gĩaku no nĩ ũragĩka. Ruo ti rwaku no nĩ ũrarũkua. Thĩna ti waku no nĩ ũragerera thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ matarĩ kĩrathimo na matarĩ mũnyaka maũndũ-inĩ. No nĩ njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndirĩ mũnyaka wa ũndũ. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie niĩ ndirĩ mũrathime. No niĩ njĩtĩkĩtie kĩrathimo nĩ kĩa andũ a Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie kĩrathimo nĩ kĩa andũ arĩa Ngai endete. Tondũ Ngai ndarathimaga ahoi mĩhianano. Mĩhianano nĩyo yambararagia andũ ayo, no ũkaga gũtaũkwo nĩ kwambarario kwa ndaimono, no tugi wa ndaimono, ũkona tarĩ Ngai wambararĩtie andũ othe. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩeha ona kana maithori, na gĩtirĩ mwĩtĩo. Kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũmenye na ũtaũkwo atĩ gatagatĩ-inĩ ka mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra, kĩrathimo nĩ kĩa Ngai. Na ũguo ndĩraria na rũrĩmĩ, ngoro yakwa nĩ ĩramenya kana thimo ĩno yumĩte kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Ngoro yakwa nĩ yũĩ. Ũguo ndĩraria na rũrĩmĩ rwakwa no gathikĩrĩria, ngoro yakwa nĩ yũĩ kana karamu gaka koimĩte kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Ona ge karaithi kana ga ciringi 5 anga. Andũ akwa matirĩgĩte kũndehera tũramu. Josephine Wanjira nderĩgĩte kũndehera tũramu. Bwana asifiwe sana. Ngĩaria ũguo ndĩraria, ngoro yakwa nĩ yũĩ. Ngĩaria ma na ngĩaria maheni. Ngoro nĩ imenyaga no guoiga tiguo. Karapero gaka nĩ gũtunyana aratunyanire. Ngoro nĩ yũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngoro nĩ imenyaga kĩrathimo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Na ngoro nĩ imenyaga na ndũngĩmĩhenia. Kĩndũ kĩrĩa wĩna kĩo na ti Ngai ũkũrathimĩte nakĩo, nĩ roho wa wara ũkururĩtie nĩgetha kĩndũ kĩu gĩũke moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ wĩtagwo mũnyaka. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai, mũnyaka na kĩrathimo nĩ ũndũ ũmwe. Ta ndarĩriai wega o ũrĩa mũndũ oi. No ngĩũrio rĩ, mũnyaka na kĩrathimo nĩ ũndũ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra, ariũ na arĩa ithe witũ, rekei ngoro citũ onacio cithere na ciuge ũrĩa ngoro kanua karoiga. Tondũ ũrĩa ngoro ĩroiga tiguo kanua karoiga. Ũrĩa ngoro ĩroiga tiguo kanua karoiga. Na arĩa Ngai witũ ateithĩtie, ciugo cia ngoro igatwarana na kanua, matiguagwo, matithikagĩrĩrio. Ndũngĩiguo ona ũngĩtinda ũkiuga hau ngoro ĩno yakwa nĩ theru ndĩrĩ na thĩna,
na ciugo nĩ ng'ima na ngoro nĩ theru, ai no wage kũiguo. No mũndũ wĩna ndeto cia muku thĩinĩ wake, tondũ ngoro ĩno nĩ ĩkoragwo ĩhumbĩre na ndũmenyaga kĩrĩa ĩtitikanĩtie, na kanua karagio wega mũtheri no ngoro ĩna ũru, mũndũ ũcio nĩ aiguĩkaga. Bwana asifiwe sana. Roho wa mathara wambagĩrĩria ngoro ya mũndũ. Guoko na rũrĩmĩ rũgĩkinyĩrĩrwo nĩ mathara, ngoro ĩkoragwo ĩiyũrĩrĩire mathara matheri, mehia matheri. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngoro yaku ihana atĩa? Haha tũngiuga tũrute ũira. Bwana asifiwe sana. Andũ othe mekuga ngoro yakwa nĩ njega na ĩna thayũ. Ũguo roiga nĩguo. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ yetereire Mwathani. Ngoro ĩyo nĩ ĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai. Ngoro ĩyo nĩ ĩrũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twanarĩrio mũno ũhoro wa rũrĩmĩ. Bwana asifiwe sana. Na no nyende twĩcirie ũhoro wa ngoro yaku. Na nĩ ndĩcirie ũhoro wa ngoro yakwa. Twĩcirie ũhoro wa kĩrathimo na ũhoro wa mũnyaka. Mũnyaka kaingĩ na kaingĩ kĩndũ 88% nĩ kũgerio ũgeragio. Nĩ kũgerio ũgeragio, ndũkoragwo nama wĩna mũnyaka. Ndũkoragwo nama atĩ wĩna mũnyaka. Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa mothaga moigaga nĩ kũgeria ndĩrageria, nĩ kũigĩrĩra ndĩraigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kũgeria mũnyaka wa thĩ ĩno. Rekei tũikare kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrathimo gĩũkaga na marũngo. No ngĩrũgĩrĩra irũngo rĩmwe rĩa kĩrathimo kĩa Ngai, ũtengerie mahinda kana ũtengerio nĩ mahinda, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32, na ndĩtũmĩthomete na nĩ ũkũndirikania harĩa tũkinyĩte. Thĩinĩ wa Jeremia 32, no ndakwĩra twambe tũcoke na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 32 mũraini wa 5. Bwana asifiwe sana. Tekenya no refugee niiga mena Doris Mwangi, mũnyaka no ũcemanie na kĩndũ utakwĩrĩgĩrĩire. Blessings are more spiritual and from God, while lack I would say is more coincidental, in that you tried something and it worked out well for you and wouldn't work out the same as the next person. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ o ũrĩa mũndũ araigua na ũrĩa mũndũ aranyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 32 verse 5, nake nĩ akarindũra Sedekia amũtware Babuloni, na kuo kũu nokuo agatũũra o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ kũmũrora. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ atĩ ona mwarũ wa mbara na Kalidei-rĩ mũtikona mũnyaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mwarũ wa mbara na Kalidei mũtirĩ mũnyaka mũkona. Mũnyaka nĩkĩ? Kĩrathimo nĩkĩ? Ta wĩcirie ũhoro wa Ngai kũrathimĩra ciana cia Isiraeli rũgendo rwa kuma Misiri gũthiĩ nginya bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro.
rugendo ruru ri rutire na munyaka, rutire na munyaka, no rwina kirathimo kia Ngai. Nimwanyita rugendo ii, nimwathie mwatungana na thu ii, cia mwika atia na atia, itina tuhutia tondu rugendo ruru ni rurathime. Nimwanyita rugendo ii, ni twanyita rugendo, nimwathie nimwakinya iria itune, mwakora ni kuhinganu njira, uguo mutire na munyaka. Muisiraeli nduri na munyaka. Mundu gwitwo Firauni akumite thutha ko uyu ndari na munyaka, ona ndaramenya haha hatire njira, ona ndaramenya haha ndangigerera. Bwana asifiwe sana. Ndaramenya haha ndangitwikaniria, haha ndangitobora. Thu ciaku njira iri iria ikugeragia ikimenyaga ndui njira iyo, na ikugeragia ikimenyaga ndungitobora, na makeyarira muno na makoiga setup itu ni njega muno ya uria tunginina, iyo uria tungitharia, iyo uria tungiharagania. Hau riu ndangirica ndari na munyaka. Ndukanende kuruta wira na munyaka, enda kuruta wira na kirathimo. Ndukanende gutongorio ni munyaka, tongorio ni kirathimo kia Ngai. Umenye Firauni thutha, na niyo injira yo mugerete wega. Nini aroiga ya matire na munyaka, ona matiuhigirire barabara-ini ino, na nikio rera thigari ciake imoime thutha, toni aramenya wega njira yo magera matingiumira akiri iria-ini. Bwana asifiwe sana. Ungigera ate iria-ini, andu matakire na munyaka, ona matakire na meciria, akirigua reciria. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu mana kuhiuria magiciria ndungiumira tondu nduri na munyaka. No we ti munyaka urutaga wira naguo, urutaga wira na kirathimo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kirathimo kia Ngai kiambagiriria na thayu uri rugendo-ini, kiambagiriria na thayu wimikire-ini yaku na wimikire-ini ya maundu maku. Kirathimo kia Ngai kiambagiriria na gikeno, ukaiguaga na thiini ni rona handu hane haritu, no wina gikeno kia Ngai, wina thayu wa Ngai. Firauni akamenyaga andu aya matire na munyaka, no ngumanyitukia ndimacokie na thutha, tondu kuria magerera ayo na matiui ate hau atire njira. Bwana asifiwe sana. No makinya iria-ini riu nima matire na munyaka wa thi ya maturira, thi ya makunderera, thi ya manyihira ariu na riithe witu. Ugi wao wakinya hau muthia. Yes. Ona umakiona fiu tutire na bahati, no tukunyitwo ni Firauni. Ngai witu ni mwihokeku. No hena kirathimo kia Ngai kia barabara, hena kirathimo kia njira iuikaine matu-ini, itoikaine ni mundu wina mwiri na thakame. Ni kuri andu matengeranitie na ngumo cia thi, na ndiramaiguirira tha tondu andu aingi marenda makorwo nio maroiga. Ni munyaka maretha ti kirathimo. Bwana asifiwe sana. Kirathimo kia Muisiraeli gitionekaga na maitho ma mwiri na thakame, nikihithagwo ni iguru. Kirathimo kia mundu uria Ngai endete nikihithagwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana.
tondu ni kuri andu mathuguthugundagira uru magagucorera uri ukweherio no uri gukajirwo nginya marwa ma wira ucio urutaga mone uri ugwika no tamaka tondu ni kirathimo kia Ngai uhoro wao kinyaga hau nakio kirathimo kia Ngai gikaruta wira gigatuma njira kundu gutari njira ni ngugeragia gwiciria uhoro wa kirathimo na kiheo kirathimo kia Ngai gitire thina na gitiongagirira kieha na gitigukuithagia mirigo miritu na ndukoragwo na stress toni uramenya mwene kio Liria njira yonekire iria-ini ndendo twarane na rugendo ruru rwa Isiraeli toni tuthomete na twanathomera maundu maingi. Bwana asifiwe sana. Liria mehuguririe uguo makiona thono uguo kwa iroka na haha hatiri njira. Liria kirathimo kia Ngai kia matongoririe njira ikigea mai-ini. Kirathimo kia Ngai gitongoragia mundu ruo-ini. Ukahotana ruo-ini andu metereirio thire. Andu metereirio haragane. Kiu kirathimo gigagutongoria nginya gigatigirira no imira. Bwana asifiwe sana. No nyende wiriririe kurathimwo ni Ngai utigana na munyaka wa thi. Tondu munyaka wa thi ni kurongorio urongoragio. Na munyaka wa thi niguo wi mwitio. Na niguo andu mahi kuri andu me munyaka. Ucio arambiriirie kaundu na karathie gathiete ucio ni munyaka. Gathiraga onarua. Bwana asifiwe sana. No kirathimo kia Ngai githiaga kahora kahora kahora. Ungirora rugendo rwa ciana cia Isiraeli ni ukumenya andu acio mari arathime. Tondu mambiriirie training ya ciama. Mambiriirie guturinwo na ciama. Ni gukenio ni Ngai wakwa tondu ni Ngai. Tondu ti andu aingi mataukagwo uhoro wa kirathimo na munyaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie rucini ruru. Umenye kana ni munyaka utongoragia kana ni kirathimo kia Ngai. Menya kana ni kirathimo kia Ngai gigutongoragia kana ni munyaka. Tondu undu ungi wa kirathimo ni kiri kigeranio kinene muno. Kirathimo ni kiri kigeranio kinene muno. Bwana asifiwe sana. Ugicirie uhoro wa kirathimo na munyaka no icirie ni brother na sister no irahaniriirie ta thi na iguru. Na Ngai ndahotanagira munyaka arahotanagira kirathimo giake kiria kiumite giti-ini gio thamaki. Munyaka ni ukinyaga handu ugathira. Tarora andu aria othe manakorwo na munyaka wa gutha ciuthi makaria mbeca nyingi unjire nuri waigua turagia ngumo. Ona ni ukuraga andu indo iria mothire maria mamilioni ma mbeca niciathirire ahuraga nguo na hau kana nwagiekaga tondu ni munyaka. No kirathimo kia Ngai kiambagiriria na kahinde ga karatari githiaga na marungo kahora kahora na ni gituraga githito inyumugaga gitiongagirira kieha na maithori. Kai munyaka na ciuthi na ki cikiongagirira kieha na maithori niki tondu ni cia mundu kwiyethera. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku. He mundu ndiraririe nake muno muthenya wa ira
ndamwĩra Ngai nĩ agũteithie mũno na akũhe ũũgĩ na ũmenyo tondũ wĩ ũrimũ-inĩ mũingĩ mũno. No andũ makĩrora marona nĩ ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩrora marona nĩ ũũgĩ mũtheri tondũ ũreka ũndũ ũkenia andũ, ndũreka ũndũ ũkenia Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa rũrĩrĩ rũrũ kana andũ aya Ngai matahirwo nĩ Nebukadinezaru, rĩrĩa matahirwo, harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai. Ona marĩ kũrĩa matahirwo, makaĩra Ngai nĩ aiguire. Ngai akĩmarathimĩra gĩa kũrĩa, Ngai akĩmarathimĩra gĩa kũnyua, akĩmarathimĩra mĩgũnda yao, na akiuga nĩ mũrĩgethaga ona mũrĩ atahe. Mũririkane nĩ tũthomete handũ hau, nĩ mũrĩrĩaga na nĩ mũrĩnyuaga, na ona anake anyu no marĩhikanagia na airĩtu anyu no marĩhikaga. Ũcio nĩ mũkayo wakairwo nĩ andũ arindũre, nĩ andũ atahe. Ngai agĩcokia icokia ihoreru rĩa mũndũ wĩ kĩoho-inĩ. Ngai agĩcokia icokia ihoreru rĩa mũndũ mũtahe. Akĩrwo nĩguo nĩ wangaĩra mĩaka ĩyo 70 nĩ mũrĩrĩmaga na mũkagetha. Mũrĩ o kĩoho-inĩ nĩ mũrĩhikaga na nĩ mũrĩhikanagia. Ũrĩ o kĩoho-inĩ. Kĩoho gĩkĩ kĩngĩkĩriganĩra mĩaka 70 atakĩrĩ mĩnyinyi, ũtagĩkĩririkana wĩ muohe. Akĩrĩ oho kira mũthamaki wa kũrĩkĩrĩria wĩra, akũririkanie wĩ muohe. Noke na marũrũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo nĩ mũrĩhikanagia na nĩ mũrĩhikaga, no mũrĩohe. Ariũ na ithe witũ, nĩ tũrahonoka tũkoiga Jesũ nĩ mwathani, no tũrĩohe. Tũrĩohe meciria-inĩ, ngoro-inĩ, ona mũrorere-inĩ wa maũndũ tũrĩohe. Bwana asifiwe sana. Niki tondũ mũrathimĩre wa mũndũ wa thĩ, mũndũ etĩkĩtie mũndũ atoka mũno nĩ mũrathime, na nĩguo no kĩrathimo. No menyerera ũtonga waku ndũgakorwo nĩ wa mũnyaka. Menyerera mũno ndũgakorwo kanyũmba kau gaku nĩ ka mũnyaka, tiga kĩrathimo kĩa Ngai. Menyerera mũno gakari kau gaku gatigakorwo nĩ gakĩrathimo kĩa Ngai, nĩ ka mũnyaka, tiga kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai nĩ atũteithie atĩ mũtikona mũnyaka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa Jeremia 31. Jeremia 31:35. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya. Jehova ona akarumia mawatho, no igua nĩ mawatho ma mweri. Bwana asifiwe sana. Na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. Owe ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma. Ũcio nĩ kwaria ekwaria, na rĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Jeremia 31:35. Jehova we ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya,
ona akarumia mawatho ma mweri na njata niguo irehanagire utheri utuku. Owe utumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio ni kwaria ekwaria, na rio ritwa riake ni Jehova munene wa ita. Uyu Jehova utumaga riua riare rikarekereria utheri, no ria riaheirwo wira uguo noguo rirutaga. Jehova uyu wagayukanirie njata na mweri, akiuga ici iriukaga utuku na itiri cia thama na itiri cia cenjia. Jehova uyu utumaga iria riria inene rikireki riria makombe mario mekururuma. Ucio Jehova, Bwana asifiwe sana. Ni kwaria kwaria, na korwo ni uyu Jehova akiaria, thikiriria mugambo wa Jehova. Ngai uria ndiraria uhoro wake ni munene gugukira na ni munene kungira. No ndungata nyingi cia Ngai tunenehete gukira Ngai uria waragia, uria ukiragia maundu mothe, uria utumaga riua riture haria riri. Tunenehete kuri Ngai. Rekei twinyihirie Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei twinyihirie uria uri hinya na uria uri hoti. Uyu utumaga mawatho ma mweri marumio ni mweri. Uyu wekireire riua watho na riua rikirumia watho. Uyu wekireire riua njata watho na njata ikirumia watho. Uyu utumaga iria rirume na makombe mario marahoke muno, no iria rikahorera rikamenya ni ihinda ria mwene ithui guthamaka. No athamake na njira ya marurume na njira ya ruhuho. Ngai witu ni Ngai. Ni tondu wa inyue kwihoka mihianano mihonoku, marurume ni mekururuma, huho ni ikwarahoka. Ariu na aithe witu, mathina na maruo na muthiro ni ukwambiriria, tondu ni mwatorio ni riua na mweri icio ituraga ihoreire. No inyue ni mwarahukira Ngai ng'eni. Inyue ni mwarahukira Ngai cia mihianano. Inyue ni mwarahukira Ngai cia munyaka. No Ngai witu ni wa kirathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ti wa mwegano. Ngai witu ti mwitei. Ngai witu ti wa kwegutha githuri. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu tumaga iria rikireki riria makombe mario mekururuma. Ni Ngai ogwikondo kirindi giothe giathe kiinaine. Ngai ni murakaru ni mawaganu maria mari mabururi ma Amerika. Ngai ni murakaru ni mawaganu maria mari bururi wa UK. Ngai ni murakaru ni mawaganu maria mari thiini wa bururi wa Kenya. Thii othe ihokete ngumo na igweta, tukariganirwo ni Ngai uria utumaga iria riarahure makombe. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu utumaga huho ciume iria-ini ni muriganirwo niwe. Bwana asifiwe sana. Ni muriganirwo ni Ngai uria uri hoti na Ngai uria uri hinya, uria wathaga njata na riua na mweri. Na mweri haria waigirwo nduthamaga kuma riria thii yombirwo. Njata haria ciaigirwo, njata cia iguru itithamaga kuma riria thii yombirwo. No we wina miaka 3 kuma waciarwo, andu kinyitie miaka 40, andu kinyitie miaka 50, no ugiite Ngai na mwitio ucio waku, ugiite Ngai na mwiyungururi ucio waku, no kainamirira Ngai ng'eni. Ngai uyu wikaga maundu manene ni egukiria thi, na egukiria thi muthenya barigici.
tirio wanajata na mweri gukorwo ikinyitana kugie nduma gukugia nduma ona andu aria mohigireire maundu-ini materigereire gukugia muro na muthiro ona andu aria mohigireire maundu-ini na aria mathomaga riuwa na mweri na njata na riera matoi uge wanyu ni unogetie Ngai umenyo wanyu wa maundu ni unogetie Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu aingi mararumirira Ngai ya munyaka no matirarumirira Ngai wa kirathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arondeithia na aguteithia. Ndiroririe Ngai kiuria muthenya ungi ndiroririe ni ihinda ria kwanirira kana ni ihinda ria kuhunjia kana ni ihinda ria kurutana. Ni tondu wa maundu maria Ngai arathia aguritie. Oici no tunya ni uregeire gwaku mucie no ni urawaririria maheni na mawaganu ma mithemba yothe maiyurite nyumba yaku no ni uramaririria. Utunyani no hahami wa maundu uroiga ni munyaka na ng'ania ni mugi arama bangeire arama thiorire muthenya barigisi ni thina waku honoka. Ng'ania ni mwara ni arahotire gutunyana mugunda ucio ni arahotire gutunyana nyumba iyo ni arahotire gutunyana mbeca icio ni arahotire kuhenania arona gya kuria. Icio ni ngai cia menyaka iria ndu mehokete na iria mutarenda kwirwo horo wacio to nicio mukurite muwi. Ni hari ngai wa kirathimo kiria gitongagirira kihaka na maithori no gikorwo wi hau na ni utunyanite kindu thio cokie ihinda riri iheana ni nyinyi thio cokie kiugo tunyanite. Ugikwo wi hau na muruguo kana mwariguo kana mukaguo kana muthuriguo ni atunyanite kindu ngai cia menyaka cicokia ikurie nacio cokia indo ciene. Bwana asifiwe sana. Tondu andu aingi marenda gutongorio ni ngai cia menyaka ciretwo ngai cia ni mucanuku. Bwana asifiwe sana. Na ngai cia kiugo kihuthagio mbere ucio ucie mbere ucio ri ni mucone maitho ni mbaka Jehova we uria utumaga liwa rirehanagire utheri muthenya ona akarumia mawatho. Inu ndirecirie kana ona ningwiciragia uhoro wa kiugo giki ndona korwo liwa ritiaraga muthenya uguo kungituraga nduma no Jehova akiriera na maundu macio nimo tuteciragia uhoro wa Ngai witu uria munene namo twiciragia ni kawaida. Riri liwa rigutuika nduma muthenya barigisi. Bwana asifiwe sana. Muini wa rwimbo agiteithio ni Ngai akiuga muthenya ugake atomuthi liwa rituike nduma mweri naguo garurukio kahana ta thakame. Bwana asifiwe sana. Arahukai tondu kiria kiri thahu ni kirugamite haria hatheru na gikahenia andu king'ang'a-ini muthenya barigisi tene kia Ngai munene no ti kia Ngai munene. Bwana asifiwe sana. Gutiri andu me maheni mega tondu aria mahuthagira ngai cia menyaka. Ithe ndukuona ta Musa agitongoria Isiraeli ni atondoiraga no igua Firauni ta andu atondoiraga akiaria na Musa. Bwana asifiwe sana. Amka. Andu aingi maikarite nyumba-ini cia menyaka. Andu aingi mararuta biashara cia menyaka. Andu aingi maratungata Ngai wa munyaka no ti kirathimo kia Ngai. Ngai witu arotuteithia muno
na Ngai witũ atuhotanĩre mũno. Bwana asifiwe sana. We uikarĩire mũnyaka ũkĩrĩria, wĩre Ngai, rĩu nĩ ngwenda kwĩrathimirwo nĩwe, rĩu nĩ ngwenda ũtwarane hamwe nani, tondũ nĩ ndamenya nĩwe ũtũmaga riũa rĩgĩe na mũthenya, rĩgĩe na ũtheri mũthenya, rĩtuĩkĩrĩre ũtheri mũthenya, na harĩa warĩigire ndũrĩ warĩcenjia. Nyuna nĩ makagio mũno mũno nĩ Johana wa kũguũrĩrio, tondũ nĩ onirio thito ya indo icio. Ithuĩ twathomire tũkĩigua akĩonio nginya thito ya marurume, akĩonio thito ya riũa, haiya rĩu no mũnene tiga nĩ Ngai rĩ, tiga Ngai no mũnene gũkĩra Johana. Bwana asifiwe sana. Tiga Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩ, Johana akĩrĩ mũnene? Araika magĩathagwo mamũhingũrĩre mĩrango ya thito ya indo cia mbara cia Ngai, na ti mĩcinga na ti maturera, nĩ indo hũthũ mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tiganai na Ngai cia mĩnyaka, tigana na Ngai wa mũnyaka. Ngai wakwa nĩ Ngai wa kĩrathimo, niĩ ti Ngai wa mũnyaka. Na niĩ njũĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiongagĩrĩra kĩhaka na maithori. Igũrũ rĩrĩ twetagĩrĩra gũthiĩ, ariũ na ithe witũ, ti rĩa mũnyaka, ti rĩa mũnyaka. Na kĩgongona gĩkĩ tũratungata ti kĩa mũnyaka, gĩkĩ nĩ gĩa kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova owe ũrĩa ũtũmaga riũa rĩrehanagĩre ũtheri mũthenya, ona akarumia mawatho ma mweri na njata nĩguo irehanagĩre ũtheri ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ekwaria na ũtukũ, owe ũtũmaga iria rĩkireki rĩrĩa makũmbĩ marĩo mekũruruma, ũcio nĩ kwaria ekwaria. Na rĩo rĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Tareke tũthome mũgendi wa 36 thĩinĩ wa Jeremia 31. Jehova ũcio egũkiuga atĩrĩ, mawatho macio mangĩriganĩra, ndige gũcoka kũrũmbũiya ũhoro wamo rĩ, hĩndĩ ĩyo ona ruo rũciaro rwa Isiraeli rũkahuka rwage gũcoka gũtuĩka rũrĩrĩ harĩ niĩ tene na tene. Ariũ na ithe witũ, mũtikareke tũhuke wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa kũrakaria Ngai witũ. Kũriganĩrwo nĩwe mwene riũa, niwe mwene njata cia matu-inĩ, niwe mwene mweri. Tukambĩrĩria kũrongoria ngai ingĩ cia mũnyaka, ngai cia kũgucia na mĩhĩndo. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kornelio. Kĩrathimo gĩa Kornelio kĩamũkoririe ahingũrĩtie maitho ũguo. Confirmation ya Kornelio yamũkoririe ahingũrĩtie maitho ũguo. Kwanja maandĩko moigaga agĩcũthĩrĩria makĩte thĩinĩ wa Korinitho 10. Ũngĩthoma Korinitho atũmwo 9 gũkũ ũguo atũmwo 10, nĩ ũkũigua ũhoro wa Kornelio, Cornelius. Tondũ we ndethaga ngai cia mũnyaka, atungataga Ngai wa igũrũ, akahoya Ngai wa igũrũ, akaheanaga akenete, agatungatanaga akenete, nginya igũrũ rĩgĩtũmana. Igũrũ rĩo rĩenyewe rĩgĩtũmana. Mũraika wa Ngai wa kĩrathimo akĩrekererio harĩ Kornelio, ti mũraika wa mũnyaka. Akĩrwo Kornelio, akiuga agĩcũthĩrĩria makĩte. Ũheani waku, gũtugana gwaku, ũtungata waku nĩ ũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ũguo nĩ ũririkanĩtwo nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai wa kĩrathimo akĩerekera harĩ Kornelio,
Ũtungata waku ũtekunegena, uheani waku utego complain, utugi waku ona kuhoya gwaku na guthaithana gwaku ati makaya macio na wira ucio wothe urutite ni uginyireire ni ukinyite gite-ini gya thamaki. Uguo Kornelio ti munyaka ni kirathimo. Muraika wa Ngai yoimire iguru agioka hari Kornelio muthenya Farigisi tondu ni Ngai. Akimwira Kornelio agicuthiriria makite. Haleluya. Utungata witu, utugi witu, uheani witu, mathaithana maitu reke ituike maundu macio na ngoro theru. Tondu iguru nirigo confirm uhoro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Muisiraeli ni ariganirwo ni mawatho maria Ngai aheanite. Akambiriria kurongoria Ngai ingiretwo munyaka, Ngai ingiretwo ngumo, Ngai ingiretwo igweta, Ngai ingiretwo kwigiritania. Ngwiohithania na mundu uyu ngoro ngitapu maguta ma gavana. Ngwiohithania na mundu uyu ngoro ngitapa anointing. Hallelujah. Ni ukuhinguka. Kuri anointing cia minyaka iria yethagwo tuburi-ini. Kuri anointing andu menayo no ti ya Ngai mutura muoyo. Ngai ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ti mwitei. Ngai witu ni mwenyihia. Na Ngai ni athuire andu aria etei. Na ni athuire kwenyurirwo ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturirikana. Na Ngai witu arokuhotanira. Eheria uturo wa munyaka. Eheria uturo kana uikaro wa munyaka. Eheria gituro kia mundu uria mwaganu thiini waku ati we wihokete munyaka ndwihokete kirathimo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ungihoka kirathimo kia Ngai nigikinyagirira ruciaro na ruciaro, njiarwa na njiarwa ciaku. Ruciaro rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana. Kirathimo kia Ngai nigikinyagirira ruciaro. Na no gwika wega tu. Ririkana Ngai uyu ni munene. Uyu tumaga riwa rirehanagire utheri muthenya Farigisi. Ririkana Ngai uyu ni munene. Uyu tumaga iria riri inene rikireki. Riria makombe mario mekwarahuka rigakira na gutiri ungihota kurihoreria no muru wa Ngai. Arutwo na korwo Petro ni agereire mai iguru uria Jesu agereire no akinyire handu akihorokera guo binadamu ni binadamu. Na hatire wageririe kwambararia guo kwarugamia makombe. Gutire wageririe kurugamia guo kwarugamia ruhuho ni kurania moranirie kai mundu uyu akiriu. Kuona ati ruhuho na makombe ni imwathekagira ni Jesu Kristo muru wa Ngai, ti Ngai ya munyaka. Uyu ni Ngai wa kirathimo, muri wa Ngai uria iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai cia munyaka ingiambiriirie kumenya ni muthenya uriku. Ino ni hindi ya themithu, nikio ruhuho rurarahuka, nikio makombe mararahuka, marahukaga mweri wa kana, makagwa magathii uguo. Metagwo tsunami, yukaga mweri wa gatatu, yukaga mweri wa gatandatu niwe uwi. Tondu Ngai cia munyaka ni kugeria andu ao ni kugeria mageragia maundu na kubahatisha. No Ngai witu ni Ngai. Menya Ngai uyu ni munene, menya Ngai uyu ni mutugi. Bwana asifiwe sana.
Mbarerea tugukorwo nayo na Kalidei nĩ makĩenda kuonania mawĩko ma Ngai wao, no marenda gũtua nĩ Ngai witũ. Ndikana nĩ wanjigua thĩinĩ wa Tũmu Mandĩko ndeciria ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmu, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32. Ngai ũyũ wa Akalidei nĩ ekũrũgama kĩgongona-inĩ na ahunjie agĩtua nĩ Ngai witũ araria ũhoro wake, na andũ aingĩ matiĩtaũkwo. Ngai aromũhe roho wa gũkũrana, Ngai aromũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ngai aroreka mũguũrĩrio maũndũ marĩa mehitho-inĩ na marĩa mahithe, tondũ Ngai iria iratungata kĩgongona-inĩ nĩ Ngai cia menyaka, ti Ngai cia kĩrathimo. Nĩ Ngai cia ngumo, Ngai cia igweta. Ngai arotũteithia, Ngai ũyũ arotũririkana. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũhĩtũke hau 3, ũke ũguo, ũke haha ũguo, nĩ ndona. Taingĩra na hau ũguo thĩinĩ wa Jeremia 34. Jeremia 34. Kwena atari 35, no ni 34. Oigira kamara-inĩ ga 8. Ningĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yacokire gũkinyĩrĩra Jeremia yumĩte he Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũcio ti Sedekia arĩkanĩire kĩrĩkanĩro na andũ othe arĩa marĩ Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Gĩa atĩ kũhunjanĩrio ũhoro wa kuohoranwo. Ta njĩrai mũthamaki Sedekia arĩo. Bwana asifiwe sana. Makĩgĩa kĩrĩko na mũthamaki wetagwo Sedekia. Tareke tũthome haha ũguo nĩgetha ũnyite rĩ, na nĩgetha ndũkae kũhĩngĩka rĩ, onogo twina ndagĩka iria Ngai tũtigarĩtie rĩ, tareke tũcoke thutha hani Jeremia 34 verse 6 nĩgetha ũnyite. Tondũ athamaki nĩ gwĩtia megwĩtia andũ arĩa me thĩinĩ wa Ngai cia menyaka, nĩgetha mahĩngĩcie andũ mecirie muone tarĩ Ngai wa Isiraeli ũrathamaka, no ti Ngai wa Isiraeli ũrathamaka. Hĩndĩ ĩyo Jeremia ũcio mũnabii agĩkĩhe Sedekia mũthamaki wa Juda ũhoro ũcio wothe arĩ kũu Jerusalemu. Nĩ waigua? O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakisi na Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte mairige kũu Juda. Mũthamaki nĩarenda kuonania atĩrĩrĩ, Ngai-inĩ egwĩka atĩa? Egwĩka atĩa? Ndanetha Jeremia ũrĩa we, etha mũndũ wĩhananĩtie na Jeremia, no ti Jeremia. Nĩarenda thĩ mũtambũre nĩ mũhoi Ngai, no ti mũhoi Ngai. Nĩ mũraigua kanitha wa Ngai? Nĩrenda onekane nĩagiritanĩtie na Ngai, no athire gwetha Mũkalidei wa Ngai cia mũnyaka, oke tuĩte wa Ngai wa igũrũ, no ti wa Ngai wa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. O hĩndĩ ĩyo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babylon ciarũaga mbara kũu Jerusalemu, ona matũũra-inĩ mothe ma Juda marĩa matigarĩte, namo nĩmo Lakisi na Aseka, nĩ ũndũ macio moiki nomo matigarĩte me mairige kũu Juda.
Undu uria utigarite wa muthamaki kwiohithania naguo ni kuonania Ngai-ini. Uguo no nginya acarie Jeremia. No Jeremia uria urethwo ni wa ngai cia munyaka na ndungikũrana. Jeremia uria uracario ni wa ngai cia munyaka no ndungimenya. Na kirindi giothe nginya kiria kireita Muisiraeli gitirakũrana uyu Jeremia ti wa ngai witu, tondu ni ohe maitho. Uyu Jeremia ti wa ngai uria twendete. Ni anyinyi muno mekuguukirwo, ni anyinyi muno maguuki. Haya, tareke tuigue thiini wa kameraini ga kanana na mugendi wa kenda. Ningi ino niyo ndumiriri iria yacokire gukinyurira Jeremia yumite he Jehova hindi iria muthamaki ucio ti Sedekia arikanire kirikaniro na andu othe aria mari Jerusalemu gia ati kuhunjanirio uhoro wa kuohorano. Bwana asifiwe sana. Nigetha mundu o mundu areke ndungata ya mundu murume ya Muhibirania ona ndungata yake ya muiritu ya Muhibirania cihorwo itige gucoka gutuika ngombo. Amen. No ituike cia kwiyathaga nigetha mundu ona uriku ndakanacoke gucitua ngombo. Naguo uguo ni ta kuga Muyahudi ndakanacoke gutua Muyahudi muru wa ithe ngombo. Uro ni murito andu a Ngai ni tukunyita no wi thiini wa Roho Mutheru. Gicunji kiho kina gitaririo. Ngai arotuhe ugi. Ngombo maita ngombo no ngombo. Na ngombo ngombo na ijohe itari rohorwo no ngombo. Utari rohorwo kombo-ini wa waganu na wa uici urio ngombo ya mehia. Utari rohorwo uragani-ini urio ngombo ya uragani. Utari rohorwo maheni-ini urio ngombo ya maheni. Utari rohorwo uici-ini urio ngombo ya uici. Na mawaganu macio ni megukuninira family, ni megukunyaririra ruciaro rwaku. Tondu icio ni ngai cia munyaka. Tareke tuthome kamaraini ga 10 ona gutuika ngai witu no mwihokeku we. Wambe unyite no tinde ugicirio horo uyu ni tukuteterithia wega nigetha andu a Ngai manyite. Ndikunoga ni gucokera, nawe ndukanoge ni guthikiriria, nawe ndukanoge ngicokera, ndukanjire ni tuthomire muno handu hamwe. Nao anene othe ona andu aria othe nao anene othe ona andu othe magitikira uhoro ucio magikikira ho uhoro-ini wa kirikaniro kiu ya Sedekia na Jeremia ati mundu o mundu areke ndungata yake ya mundu murume ona ya muiritu ethire oro uguo ituike ya kwiyathaga niguo ati itikanacoke gutuika ngombo ciao onari. Nao magitikira uhoro ucio magicireka ciithire. Ndenda twarie uhoro uyu na fashion iria ndirenda unyite nayo kamwira tugukinya hau ningi tondu tikinyite Jeremia 34 tumenye uhoro wa kuohorwo niki. Bwana asifiwe sana. Kirindi giothe ni gitikaniirio ndu umwe ati bururi ni muohe. Bururi ti muohe, ni andu ohe. Kirindi giothe ni gitikaniirio ndu umwe. Makanitha mothe ni metikaniirio ndu umwe ati bururi ni muohe, no nie nditikanitie nao. Kanitha ti muohe, kanitha wa Yesu Kristo ti muohe. Bwana asifiwe sana. Ati ni ihinda ria thi kuohorwo, ni ihinda ria matura kuohorwo, ni ihinda ria bururi kuohorwo. We ni ndiri hau ndukandaranirie nao. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku muno hari uria njui
hari uria njitikitie andu othe makirikanira na makinyitana ni ihinda tumagare tuthie tukohore ngombo ni ihinda tumagare tuthie tukohore bururi haleluya ni hari murio wa munabii ona omwe waguũrĩirio gũkiumagarwo na gũgĩthio gwethwo Jeremia kana gwethwo Elijah kana Elisha ithe ti kwĩrwo mwerirwo nĩ gwethwo ithe ti kuoroterwo muoroteirwo kawariganĩrwo aria nabii marĩ na ũnabii thĩinĩ wao kaĩ ũnabii wa ariũ anabii ũkuĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũririkana haleluya tiga ndĩrona nĩ tũkũburuti hanini na ihinda rĩu no rĩgũkinya no ingĩamũcokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na haha mbere na Ngai nĩ andeithĩtie nĩ ndĩrĩthoma thomete ũguo ndũkarigwo nĩ atĩ nĩ ndĩrĩthoma thomete ona ingĩaga kũrĩthoma igũrũ nĩ rĩharũrũkagia gĩkũnjo kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ a Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Ngai nĩ anengagĩrĩria kiugo kĩrĩa ngwarĩria andũ ake na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndiandĩkaga ona ndũkona ngĩandĩka handũ ngĩhunjia the point ndingĩhota tondũ ti niĩ ndĩhũthagĩra nĩ Roho Mũtheru Ngai andũ aya nĩ moka ũrenda ndĩmahe ũhoro ũrĩkũ ũkanengererio gĩkũnjo andũ aya matari ũũ andũ aya maikaire ũũ ndĩrenda ũmere ũũ no ti njĩra nĩ ndĩharĩirie ũrĩa ngahunjia Sunday nyandĩkĩte pointi nyingĩ nĩ njega ndiroiga nĩ ũru we wandĩkaga andĩka we wandĩkaga andĩka Ngai witũ na nĩendete maandĩko Bwana asifiwe sana no na ciheo rĩ itikĩhananaga Mwathani Ngai witũ arogocwo Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ke tũthome tu wĩkuĩre tũthome tu wĩkuĩre na wahota gũcokera ũcokere Jeremia 39 kwambĩrĩria 15 no thome yothe no tũreke tũthome kuma 15 na ngamuthi nĩtwathoma scripture nyingĩ na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩrĩa atũire ohetwo kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri agĩkĩrwo atĩrĩ thiĩ warie na Ebedi-Meleku Mũkushi ũmwĩre atĩrĩ Jehova mũnene wa ita owe Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ ũhoro wakwa ũrĩa ndaririe nĩ ngaũrehithĩria itũũra rĩrĩ ndĩrĩke ũru na ndĩrĩke wega namo maũndũ macio magekwo ũkĩonagĩra we mwene mũthenya ũcio nĩkĩo ndakwĩra maũndũ mangĩ megwĩkĩka mũkĩonagĩra mũthenya
maundu mangi megwikika mukionagira muthenya barigici na nĩ mũkoiga angahe kamũgweta tũiguĩte na ndakwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Haleluya. No rĩrĩ nĩngakũhonokia mũthenya ũcio. Haleluya. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra. Tigai gwĩtigĩra. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ aingĩ. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa a ngai cia mĩnyaka. Tũtikũneanwo moko-inĩ ma andũ arĩa mathiaga kũrongoria ngai wao kaburi-inĩ. Iyo maandiko imekataa. Tũtikũneanwo. Tathikĩrĩria ũigue. Andũ acio wĩtigagĩra na ha ũmenye ndagerera igũrũ ariũ na ithe witũ. Ũguo nĩ wega ũmenye no tũrĩcokera ũndũ ũyũ. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora. Ũretigĩra kĩ? Tiga kũrũmĩrĩra kĩrĩndĩ nĩgetha ũkenie kĩrĩndĩ. Ona ũngĩbangĩrwo kũragwo kana kũninwo na hiũ cia njora, Ngai nderekoninwo. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona njama ũngĩbangĩrwo ya kwenjerwo irima ũthikwo, ndwĩthikwo, Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũhonokia. Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ, nĩ ũndũ ndirĩ hingo itegũkũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Tigai gwĩtigĩra, tungatai Ngai ũrĩa we. Ũyũ Ngai ndaremetwo nĩ gũtũhonokia kũrĩ ngai ici cia mĩnyaka, tondũ Ngai witũ ti wa mũnyaka, nĩ wa kĩrathimo. Amen. Ngai witũ ti wa mũnyaka, nĩ wa kĩrathimo. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora. Ugai ameni. No nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũũraga wĩhokete. Ndiwĩhokete ngai cia mĩnyaka. Ndiwĩhokete ngai cia kũrongorio tũburi-inĩ. Ngai ũyũ egũkũhonokia mũthenya barigici. Na rĩe kũharũrũkia mũthenya barigici. Na gũtirĩ kũndũ mũgũkorwo mũthiĩte. Wĩhoke Ngai wa kĩrathimo kĩrĩa kĩo. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ ga kuma 15 na nginya 16 na 17 na 18. Tathi ũthome maandĩko macio wega thĩinĩ wa Jeremia 39. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia ihinda rĩrĩa atũire ohetwo kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. Agĩkĩrwo atĩrĩ, thiĩ warie na Ebedi-Meleku Mũkushi ũmwĩre atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ũhoro wakwa ũrĩa ndaririe nĩngaũrehithĩria itũũra rĩrĩ ndĩrĩke ũũru mũthenya barigici na ndĩrĩke wega. Namo maũndũ macio magĩkwo ũkĩonagĩra we mwene mũthenya ũcio. No rĩrĩ nĩngakũhonokia mũthenya ũcio. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nawe ndũkaneanwo moko-inĩ ma andũ acio wĩtigagĩra. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete. Hau thikĩrĩrie mũno. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Laini ya 18 imakwo mũno Paul. Kana mũkomire. Nĩ ũndũ ndirĩ hingo itagakũhonokia, nawe ndũrĩ hingo ũkoragwo na rũhiũ rwa njora, na nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩhonokie tarĩ gwĩtaha wĩtahĩte harĩ gĩkuũ. Nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ũtũire wĩhokete. Ũguo nĩguo Jehova
ekuga Jehova munene wa ita, Jehova mũrũi mbara, Jehova mũhotani maũndũ-inĩ mothe, Jehova mwene riũa, Jehova mwene ũhoti nĩ araria nawe. Ndiũĩ kana nĩ waigua kana waiga mabuku mothe nĩ mathomirwo maingĩ. Tũkona ndũranyita harĩa twambĩrĩirie. Jeremia na 39 nĩ mwame highlight. Bwana asifiwe sana. Ndũgathikĩrĩrie ndeto cia mũndũ, thikĩrĩria ngoro yaku na ũrĩa Ngai aragũteithia. Ndakwĩra cokia kĩu ũiyĩte. Nĩwona kana kau ke moko-inĩ maku, ũgũkaninithia na ũici ũcio. Nĩwona mũthuri ũcio wĩhokete, no ũmũninithie na ũici ũcio. Nĩwona mũtumia ũcio wĩhokete, no ũmũninithie na ũici ũcio. Mũciĩ ũcio waku mũthaka-rĩ, reke ũtige gwĩtwo mũciĩ wa mũnyaka, reke wĩtwo mũciĩ wa kĩrathimo. Kamũgũnda kau gaku ũhandaga tũnyeni, reke gatige gwĩtwo kamũgũnda ka mũnyaka, reke getwo kamũgũnda ga kĩrathimo. Tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtithiraga na gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Na nĩrĩo wamenya ũndũ ũngĩ, mũnyaka mũndũ nĩ ehithaga mũratawe, tondũ tũkorwo nĩwe ũrahenirie. Mũnyaka mũndũ nĩ ehithaga ithe mũkũrũ, ithe mũnyinyi, uncle, auntie, tondũ nĩ tata wanyu ũrakonire kana mũrata. Nĩwe ũratunyire mbia ciake, nĩwe ũratunyire mũgũnda wake. Mũnyaka nĩ wĩhithanagĩrwo. No kĩrathimo ũthiaga ũkinyĩte wega. Ona wathiĩ thoko kũgũra makorobia, ũthiaga ũtegwĩtigĩra, ũtekwĩhũga. Ona ndũrabatara bodyguard. Hallelujah. Tondũ nĩ kĩrathimo wĩnakĩo, ti mũnyaka wĩnaguo. Ti wara ti ũtonga wa wara wĩnaguo. Nĩ mũigua andũ a Ngai. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ndũkanamake nĩ igenyo iria mũndũ akũigagĩrĩra. Ndũkanamake. Kũnjũ ũngĩaga kũigĩrĩrwo kĩgenyo wĩ mũndũ wa Ngai. Haiya, we ndũrĩ witũ. Nĩ icio ti indo cia gũtũma ũtinde ũkĩrĩra. Haiya. Ndũkanamake nĩ ũrĩa andũ makwaragĩrĩra na ũrĩa andũ matuĩragia ndeto ciaku. Ndũkanamake. Nĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũkũgia, wage kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Acio nĩ andũ me Ngai-inĩ icio cia mĩnyaka. Hallelujah. No tũgũcoka twarie ũhoro wa mũnyaka na njĩra ĩngĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngwĩra tũgeraga raini ciothe, tondũ Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo. Mũtikĩrathimo. Twaririe atĩa na maitũ wa kĩgongona? Nĩ araingĩra thaa ici hihi? Mamu nĩ araingĩra? Ndinaririkana, twaririe maũndũ maingĩ ndariganĩrwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tuonane hwaĩ-inĩ. God bless you. Bishop John Githiri. Theophilus TV manyitanĩire na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao tarĩki 1 mweri wa 3 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofel cingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofel ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ.
igongona riri rigatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo tũroiga ũguo mũthenya barigici atĩ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona nene yothe mamĩambararia ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ona ahunjia othe mahoya mĩhianano niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo. Ũkai tũhoe tũgĩthathaiyagia Ngai nĩ gũkorwo Ngai nĩ kĩrathimo na nĩ wa gũtũmagĩrĩria mahinda-inĩ maya na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda marĩa maroka. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera nĩwe, gũthinga nĩ ũthingĩte mũtũũra muoyo, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhotanĩire thĩinĩ ĩno yothe, nĩ wĩhotanĩire kũrĩa matu-inĩ, nowe wiki ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, nowe wiki ciũmbe inya iria irĩ muoyo cirathiĩ na mbere na thutha mwena na mwena igĩkũgocaga mũtũũra muoyo, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mĩena yothe yumaga huho, nĩwe wathanĩte mũtũũra muoyo. Tũgũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũkiuga gũthera nĩwe, gũthinga nĩwe mũtũũra muoyo, kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũra mũtũũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyamũra mũtũũra muoyo, ndakũhe ũgoci wothe na ndakwambara na ndagũtũgĩria. Wĩorekagĩrĩria thayũ, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũthathaiya mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twetia thayũ. Wĩorekagĩrĩria thayũ, hinya nĩ waku na ũgoci nĩ waku, twetia thayũ ngoro-inĩ, twetia thayũ meciria-inĩ, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte, twanĩrĩra tuoiga thayũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega tondũ nĩ matua mega na marumu matua magũgũcokerera Ngai. Aya matikoraga rĩngĩ, aya matigaita thakame rĩngĩ, aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we wonaga hitho-inĩ, thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tarĩki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima.